Ni twacokereria tuthie na mbere na ndereti turirikana no ukorwo kiaranirie na ithuĩ kuhitukira 2288 na nigetha ukorwo gituhe woni waku ona kiuria giaku kuri andu aria kana kuri ataramu aria tukiri nao thiini wa studio citu tugithome makiria cigie biacara. Karis ndenda gucokereria nawe na no nyende ukorwo gitwira atiriri we ni kuri hindi kinyaga ukaigwa hihi ta maundu matarathi uria kwagiriire ta kuri ona ihingica tu iratuma uhane tungikua ngoro biacara-ini yaku. Ngĩgũcokeria kĩũria kĩu rĩ, nyambe njuge he ũndũ athuri aya arata akwa mauga ũhoro wa gũ-set standard. Ta rĩu wĩra ũrĩa niĩ ndutaga ngĩwĩiga niĩ nyendagia spare cia thimũ. Nĩkĩ gĩatũmire njige wĩra ũcio? Ndambĩte gũkorwo ndĩ bundi wa thimũ. Nĩguo ndĩcirie kuma ũbundi kwendia spare rĩ, nĩ mathĩna marĩa ndonaga ndĩ bundi rĩ, mathĩna marĩa twageraga about quality. Nĩwathi wagũra kĩndũ waheo substandard quality. So mentality yakwa yokire atĩa, ndiathire kũiga wĩra ũcio gĩcagi kũrĩa ndarĩ, ndokire Nairobi kũrĩa kwĩna big fish na ngahota kũ stand out tao for one. Tondũ no ngĩthiĩ ũkamba ũkamenya biacara ĩno rĩ, ndoka kũiga na matanya marĩkũ. Ni ndokire kurehe inyuĩ ũguo mũtareka rĩ, tondũ ũndũ ndĩkĩti kũmenya wa biacara uniqueness. Reke andũ makumenya na kaũndũ tu kanini. Ta rĩu niĩ manjũĩ Karis wa motherboard. Atĩ ũngĩthiĩ nduka yothe ya Nairobi he bundi gũthondeka thimũ, nduka ciothe cia spare ũrie motherboard matiendagia, makwĩraga kũ thiĩ gwa Karis. Andũ acio matianjĩkĩra marketing. That means ona customer ũcio rĩrĩa akenda gĩcicio rĩ, ndakamba gũthi kũrĩa kwao, akamba gũka tondũ ndaigua nĩ wendagia motherboard rĩ, gĩcicio nĩ wendagia. Uniqueness, ukona kaundu tu kanini andu maragutambura nako. Na kaundu kau ri ndiramakire muno kumenya to guku bururi-ini uyu witu wa Kenya twendaga indo icio. It's all around the world. To riu nie nginya ndiroria order ingi kuma mabururi ma nanja. Riu turetha means cia gutuma cia kumatumira. So that uniqueness undu ucio ungi undu ucio ungi watwika ati cleanliness. Nieta kwa nduka-ini they know no matter what ona kaba nduka yake kwendio utheru na nĩ meraga na nĩkĩo me uniformed. Uniform o mũndũ uniform yake na no nginya wĩkĩre uniform. Wa gwĩkĩra uniform nĩ makĩo ũrĩa twaragia mũthenya ũcio hekĩrwo gũtinio na ĩkorwo neat cleanliness na nduka no nginya ĩkorwo neat. Okorwo nĩ gĩcicio ciĩkara yacio, okorwo nĩ motherboard cigĩtwo ũndũ ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara. Tondũ one thing nĩ ndĩkĩtie kũmenya client nĩ akenagio nĩ maitho. Angĩũka kũndehera thimũ ta fold 6 kana fold 7 ĩno ya Mr. Kibicho haha rĩ, nĩ ũkaga karora mũndũ ũyũ rĩ, nduka ĩno no ndĩhokere thimũ ĩno yakwa kũmũtigĩra thimũ ĩno na nduka ũrĩa ihana arathondekera na hau rungu. That one appearance nĩyo ĩminaga lot. Na nĩkĩo tuonaga atirĩrĩ twĩragwo twĩ Nairobi ya kĩenda ithuĩ twĩna gũkũ Ruthuri. Mũndũ wa Nairobi ya rũgongo na gũkũ Moi Avenue no kĩagũre kĩndũ na gũkũ Nairobi ya kĩenda 200 nĩ ũndũ wa location na nduka harĩa rĩrĩ athiĩ akĩendia Nairobi ya rũgongo 3000. Tondũ rĩngĩ nduka yake athondekete tarĩ wabici waingĩra hena receptionist nĩũraheo tũmaĩ. That one means a lot na appearance with customer. Macio nĩ maũndũ marĩa mũno maragia direct with customer. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩhokeku. Ingĩkwĩra outside Nairobi 95% ya my client arĩa menjaga Nairobi na nja wa Kenya ni tũtirĩ tuonana. No nĩ makwĩhokaga. No nĩ manjĩhokaga. Mũndũ ũcio nĩ ahota kũndũmĩra mbia ciake nĩ agũtũmĩra 100 200 atarĩ anyona ndĩ wa green kana ndĩ wa blue. Ona rĩmwe makenaga igĩkĩte ka challenge harĩa TikTok rĩ, kaja na ni wewe niliona kwa TikTok kana muda wao kana mbica ĩyo ni wewe nilikuwa nimeona kwa TikTok. Wĩhokeku. Tondũ in every business nĩ njĩraga andũ akwa wĩra nĩ koragwo na tutige kũruta wĩra na grade. Ũrute wĩra ũyũ toka ũruta rũciũ no go sustain. Tondũ in business trust will make you go very far and known by many. Tondũ mũndũ amwĩraga ũcio no ngĩmũtũmĩra mbia rĩ ndangĩrĩa mbia ciaku. Kĩndũ kĩu kĩngĩ ũkorwo na okorwo nĩ ta biacara twĩ biacara rĩ
kindu twetaga return policy. Nwenderia customer kindu kiu ni giathie kiamukenia kana giathie kia gutwarana ndamwenderia gicicio ni kia gutwarana thimu yake ringi agwititie A05 thimu yake ni A05s akurie githi ndimwire no ugurire kingi mbia ciaku ki rucio ndagacoka no mwe gicokie gicio gikina goro hanini kina goro hanini ukuongia magana meri kana 50 munenge gucenjerie gicicio customer ucio ndakaga kuga gwaku ringi rucio to niamba agia na trust nawe iko gikorwo kindu kiu gutire gwaku ithu ni tuli system kwikoro acokia kindu kiria na nie ndie na kindu kiu ndimwiraga biacara ni tuticokagia bia what we do ni ukagura kindu kingi bia iria ciaku ri cikathe kindu kiu so kwa system itu tumikiraga tari wallet that means kwikoro kindu kiria agukagura rucio ri ni kia magana meri ri ni agurite ni arihite kiria kingi 180 ri egutuongererwo gibao that means customer ucio ndakora tondu tutiraria bia ciake ki haramu ujuke he kiuria kiu giaku kumente uria ringi riu hello ndenda kuga ngwenda kuga atiriri Karisa ni gucokia uririe problems faced by businesses kana business people ni kuri mathina metagwo macro and micro. In business ri ni kuri categorizagwo na maita maya meri. Macro ri ni external, ni maundu maria manaja tutangi control. You cannot control that thing. Na maundu maya ni maundu moka hina hi. Takarisu ria meriga kuhiru. Ta uria ni meriga kuhiru na tau maundu ta coronavirus iria yokite 2021. That was macro. Hari maundu macenjirie hina hi. Ukiona nginya andu uteciragia no maumire maikie marigo buti mendie haria bypass ngari-ini ciao Mercedes ugakora BMW na ni njeru mae hau wamuria kai wakigirira BMW marigo akwira no menya ni aroni no nyita because it was macro o mundu wothe riu ni anjitie gwikate ku panic thaici turasafa ni undu wa kindu gitwa fuel tondu ariri ni turerwo kwina bara yake na niguo ni kuri ni ira affect na state of Hormuz iyo riu ni ira affect gutwika barrels riu ni increase that's macro. Hena maundu maria metagwo micro because those are problems that are within us within the business maundu mau ni maria we ungi manage kana ucenjie no anyita maundu ta riu management ya wira you can decide to change it maundu ma service delivery you can decide to change as the owner of the business na maundu maria mangi ma cleanliness maundu maria turagweta haha no he problem imwe tuko nayo na problem ino ni andu aingi muno percentage iria nene andu matecira mateticagira they don't accept ati ni no nyume uhoro we kwendia migunda nyendie mitu yani tuti acceptaga change ya business we no ikara hau ukuagire hau rutagire thigino tau hari andu ni ndakorire me broker cia migunda na ti uru gukorwo me broker onda na twika na ni ho ndahingurire company no riri andu acio maturite hau no matire mathie step ahead ya kuhingura company ni rwacama na thuri ta acio ndagitari mundu agakwira ni ndanjire kwendi migunda miaka 40 o tarora macukuru very true no ndari company ndaracenjia na season na kirikano ni kiugaga our God is a God of season ngai witu ni ngai wa season no nginya wirute angikorwo ni urona piu migunda ino ni igutuma hare ino ni igutuma ndahwe no tondu migunda ndiri haru ni wega riu njike atia ndikiendie marigo onani ndikingire commercial buying and selling of bananas niguo ngagira marigo ngaji kwendia no andu itu mastikaga na biacara ino imwe he muthuri murata wako witagwo Gicamba anjiraga atiriri ati ukamenyaga ati muini mwega ni uria uwi when to leave the stage the exit no ingire wi mwega no kuma ri hau niho haugaga kana wiki we are good dancer du ugaplanaga
exit wona maundu matirathi wega ri na tondu miaka ndira catch up nawe ri how are you going to exit from this business tondu he miaka eke ngwire ni ithu turi anini tha ici ni ndi tabu ni tondu gikuraga no he miaka igakinya biashara ya migunda yakwa ireme hau ni hendaga thiĩ thake golf nĩ hendaga thiĩ associate na professor no anyita na professor ndarenda mũndũ mũhari wa rũo ũroka kũmwĩra atĩ ngũhe lift njoke ũnjĩre ũkĩmanengera kĩa matano double tragedy. Exit strategy ya mũndũ no nginya amĩbangĩre atĩ biashara ĩno ndikũruta forever okorwo nĩ akũruta forever and the structures are good no okorwo ti njega na nũrona ĩno nĩ ya mĩaka ta 20 tigana nayo anjia gũbanga ũhoro wa gũcomoka tondu ni wega gucomokaga rimwe hari kaundu ngwendaga kuga mundu gwitwo na njira ngwe muno nigetha tuthi county hari bata muno hingo ciothe ukiruta business yothe mubatie ku make sure ni weka ni kindu gitagwo tuika compliant ugie na licenses ciaku ti uhingage andu heothe ni maroka ukahinga mathio uhana thia githaka Masai Mara ikarago cemete licenses ni very important licensing na kindu gitagwo tuika compliant na KRA Kenya Revenue Authority niwe gukirire kiroko kimwe business yaku yothe collapse and therefore ni recomendagira andu mararuta biashara keep your records gutithagia na maundu mana wa mbere ni urimenyaga kiria kirabatarania uhuthagira mbeca ciaku atia nikio bataraga kugura mahinda mariku namba 2 ungikenda kwenderia mundu ngi ni wakona point of reference namba 3 KRA matigoka makuigirire fee note yo arbitrarily no nginya wakona kindu gya kurifa namba ya gatano ungikigwa ni kwenda ku exit yo arauga ri no ire mundu ru ni ndira gutigira tondu ri munini ri ta gutigira business ino no kuhe million 20 bakigana kindu gitagwo kanyamo gaku gukirita no tugukara tugithi kurika haya reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri tukorwo tukinyitanira na mwandiki witũ wa mohoro mundu gwitwo Kamau nigetha akorwo agitwe uge wa aikari a mwena ucio mwangi wa Kamau mohoro ni waku. Thank you muno wa boy kuma mwena ucio wa studio na kaunti-ini ya Nyeri umuthi turi thoko-ini ya police line toria ikurikanite na tuko tukiaraniria na George Gatia Wairimu uria ni muhuri biashara wa wendia wa nguo ici cia mutumba ndumwe na maguta maya mothaka na George ndenda wambiririe na gutwira hihi ukiambiriria biashara ino yaku ri wari uhuthu kana wari uritu niki giatumire kuhana uguo kwahanaga hindi iyo? Reke njuge ngiambiriria biashara yakwa ya wendia wa nguo kana iyo ya maguta gutiari no ritu munene muno tondu ni ndabangite na ni ndakoretwo na capital enough ya kwambiriria wira ucio. So reu kuringana na uria gukoretwo gugithii na mbere ni ati indo ni cikoretwo ciri iguru muno na for example ta reu ni tuge oko ni ta nguo ici cia mutumba last time ngithii kugura for example ndaguraga mbiro ya furana ici cia Facots ndaguraga ciringi 3,500 reu tha ici umuthi ugithii kugira thito kuria Nairobi Gikomba urenderio ciringi 18,000 hari mbiro imwe so ugakora ni challenges ginya kuri customer citu ginya kumenderia tondu oko ni fulana time wa mendagiria kuma ciringi 500 kana ciringi 800 riu wathi wakora mbiro yo yongereirwo bei ugakora ati fulana imwe no umendeirie kuma ciringi 2,500 ugakora kwina uritu munene muno ona hamwe na maguta mau mothaka ma kwihaka na George no niki ungigweta gukorwo kirehete uritu hihi ni gucenjia kwa politics ya thirikari kana ni magoti maingihite na mundu urambiriria biashara ndaika-ini no ri ari no uritu wa kumiambiriria gukiringithanio na haria wambiriria kindu kia mbere nyambe njuge ati in terms of tariu thirikari irongereire maguta petrol ni urakora ati ona mukiuma haha guthii kugira murigo ucio murakora prices kana transport ni nyongerere uguo gitumi kia mbere ni ati magoti mari iguru muno tondu na kuria turathii kugira tugicokia murigo tugiukana mirigo iyo itu urakora bado uria murarihio gukuithia mirigo iyo gwika transportation ya mirigo na kuria muragura bei iri iguru ni undu wa haiki ya maguta na ndakurora uguo ndirona tokoretwo biashara-ini ihinda iraya hihi ni igutha ririku biashara yaku yana guthwo inene muno na igagucokia na thina wahotire atia kundiru na undu ucio ugiukira hindi ya corona biashara ni ciacokire thi muno na gutiari na mbeca uguo indo cikiamba ciki expire ta indo ta maguta cigithuka cikiaga aguri no ni twagugicokire ukahora tugithii tukirite oro ukahora na riu biashara ni irathiaga igipikaga nginya ihinda riri maguta marongereirwo ningira wacoka thi
yeah. na indo nä ciaikara igĩcenjagia mathogora customer ũyũ waku tondũ ta rĩngĩ harĩa arĩ we ndarahota kuongererwo kana ndarona mbeca makĩria wa ũrĩa aronaga rĩ ũhotaga atĩa kũndiru nao kũiguithia mũndũ atĩ thogora ũyũ nĩguo tũrarĩ naguo tũrendio thaa ici nĩ ũndũ wa ũndũ kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya andũ othe nĩ moĩ kũringana na economy ũrĩa gũthiĩte nĩ ũndũ wa nginya magoti ũguo no tũrageria kũma convince matũnyitĩrĩre tũkĩmenda kũringana na ũrĩa kũhuana nĩ tũrageria kũmarĩria tukamera mũtũrĩre nĩ mũritũ koguo ona twamera bei nĩ marageria kwĩhinyanĩrĩria makagũra no maragũra kahora ũguo gũtirĩ na wendia no ũrĩa wĩna kanyamu nĩ aratũgũrĩra no tũrakĩgeria kũma explain na tukamera nĩ ũndũ wa high taxation nĩkĩo maũndũ mathiĩte mahana ũguo na mũthia harĩ mũndũ ũrambĩrĩria biacara ũmũthĩ rĩ advice iria ũngĩmũhe nene mũno nĩ ĩrĩkũ kwambĩrĩria biacara ti kaũndũ kahũthũ kwambĩrĩria biacara nĩ tĩkaga time so kĩrĩa ndingĩũria mũndũ ũrĩ hau ũnjĩndoreire ũrenda kwambĩrĩria biacara nĩ atĩ biacara ibataraga a lot of patience na biacara ndũngĩhingũra ĩpiki na orĩo ĩthiaga nĩ step by step na ũngĩkorwo ũtarĩ mũndũ wa gũkua ngoro biacara nĩ ĩthiaga ĩpikaga na nĩ ĩthiaga ĩkĩnyitaga na ĩgagwĩtĩkĩra thengiũ mũno mũndũ wa irimũ na kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ ũcio nĩguo uge wa ahũri biacara gũkũ ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ wa Wambui. Nĩ ngatho mũno Kamau nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Karis tuma harĩwe na harĩ kĩũria uma ũtũcokerie gĩa kana ĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkona hihi ta maũndũ matarathiĩ na mbere ta wĩra ũrũgamire na wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Okay, maũndũ nĩ makinyaga hĩndĩ ĩyo na kũringanaga na season na time. Ta rĩu mĩeri ĩigana ĩrĩ ũguo mĩhĩtũku kwĩ hĩndĩ tũrahĩrĩirwo rĩu hau nĩho kinyaga ũkona ucio nĩho mũtũrĩre wakinya mũico mawĩra marĩa biacara iria tũhũraga wĩna marũni wĩna aruti a wĩra wĩna family na personal things rĩu ũkarigwo nĩ aruti a wĩra ũgũbuta othe nĩ family ũkĩamba gũgĩtwara gĩcagi so na hena andũ ma expectate arĩa ũkĩoete stock kũrĩo ũmarihe so then maũndũ marĩa mangĩ nĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ kanjũ ndĩkĩũĩ mathĩna maku no nginya ũmarĩhe Nairobi gũshifti biacara kuma location ĩmwe gũthiĩ location ĩrĩa ĩngĩ ĩyo nayo ĩkoragwo mũrigo tondũ Nairobi nacio nyũmba kuona nyũmba nĩ hinya ona wamĩona kũigĩrĩra nyũmba ĩngĩ nĩ ngarama so hau nĩho kinyaga wĩ ta mũhũri wa biacara ũkaigua tũngĩ give up no aro responsibility iria ci mbere yaku ukona kaba kũyũmia ta wakahĩ so ona ũtangĩrora maũndũ macio personal things ta rĩu nĩ tũkũgĩa na mathĩna marĩa tũgeragĩra ithuĩ agũri a spare kũruta mũrigo bũrũri wa nanja ta rĩu nĩ tũkuongererwo CMBs nĩ ũkũigua nĩ twerwo nĩ tũkũrĩha 60 kĩndũ kũrehe mũrigo ũcio rĩrĩa woka rĩ nduka-inĩ rĩ ũngĩga convince customer ũmwĩre gĩcicio gĩkĩ ndĩrakwendagĩria ngiri thaa ici rĩ ngũkwenderia ngiri na 200 nĩ ũndũ wa maguta customer no akũrie maguta koragĩra na ngari atekũmenya atĩrĩ maguta maya wayo waruta gĩcicio kĩu China wakĩrehe Nairobi nĩ ũrarĩhĩra tax mũndũ ũrĩa ũkũrehagĩra rĩ nĩ ongerera thogora wa kũrehe kĩndũ kĩu ni ndoka ndamwenderia ũrĩa ndĩramwendagĩria ngiri rĩ nĩ ngũthiĩ hathara no nginya ndĩmwĩre ndakwenderia ngiri na 200 nĩkĩ macio nĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra maũndũ macio mangĩ at least customer nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkwerewa ũtanakinyũkia ikinya rĩa gwĩka ũndũ rĩ ta rĩu itanakinyũkia ikinya rĩa kũmwĩra nĩ ndakuongerera indo ici rĩ we ndangĩmenya tũtigĩraga gĩcicio nĩma tũtigĩraga gĩcicio China na ngari nĩguo ũkinye ndathiĩ petrol station ndongererwo ndakora maguta me 200 nĩkĩo gĩatũma nyongerere ciringi 50 he gĩcicio kĩu customer no nĩ magĩrĩirwo nĩ ku understand na kwĩko nĩ mũheaga service njega I'm telling you the truth customer ũcio nĩ egũkũ understand na quality ĩrĩa ũramũhe tondũ obvious mahinda marĩa tũrĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũritũhĩre nĩ mũtũrĩre na nĩkĩo onire nĩ ũndũ wa service ũngĩhe customer service njega ũngĩmona location A ũthiĩ location B no megũkuma nĩwe mariethaga
So hau niho tuthiaga depending na services iria urahe customer ri customer ucio ri ungithama haha ri ni agugwetha tondu nawe muhuri wa biacara ri kana entrepreneur ri customer services ni wagio no gugwetha ungikona kaundu kau customer ni aragwetha ni undu wa service yaku no ukorwo wi handu haraihu muno. Yeah. Aha. Bwana Kibisho, ndenda ukorwo gitutariria ndona twina ndagika ta ithatu guo mbere ya tuikiirie kumenyithio maria turahariririo mohoro-ini na no nyende ukorwo gitwira atiriri mundu angikinya hau Karisa rauga mundu ni akinyaga ri ugakorwo ati kwina maundu maingi marahanika mari ona we mwene utari na control yamo wita muhuri biacara ri ubati gukorwo gika atia kiria kiu ndakondorio ni maidota maidota kone ronti akiri wira kana be guthomera kiuria maidota njuria na twatindikana nake ndu akimana ndu baba ni muthomu ri ndu akimana ena advantage meritu akwa njuria atirire guthomera tu gukiria andu meretagwo prudence na muthikiriria ajirire quick question. How can inflation affect my savings? What risks should I be aware of with the money I have saved, and what steps would you recommend I take to protect and grow it? Ngona maidota ni gwajuririe aba kumaira wa mbere ndumire ciugo cia muthuri guthikagiriria ndi mwarimu kamenya hindu na mwarimu agenire muno akari wa micro ni ngikete kindu itagwo microeconomics, macroeconomics, economic analysis and econometrics. Hari maundu tuga the extraneous variables maundu ari control tari covid ndo ena control tari maguta ndo ena control ana wagenia muno gicoka guko guo Karisi wekaga muno nikuga atiriri no nginyo explain the client kaya tumaci tumetu kiona ndandeka etagwo change percent ni kia tuma kindu gichenjie kuma haha ciringi na itege ukaigana rimwe tondu customer ungimwira nekaga atia ni anyitaga reke ngwira mundu ugwitwo Wambui undu umwe ngwenda kwira andu na ndandika ciugo ire haha hari ciugo njiraga andu na githungu expect the unexpected wirigagirire mari utairigagirira tondu kindu ni gukaga kindu tondu ni gukire macukuru ma taguo muthuri ucio waloka arakwira Mr. Kariuki waloka ni wiroka abete kumihingia gatuika kiaga kia nguku ni wakwire uguo abete gutua cukuru yake yothe igana uguo akiamba kuhuriria nguku tondu gukire changes covid ni ukire cukuru ni hingiro aina andu akwenda kuriha so nyambe njiri andu mundu wa biacara wothe mugi nyakona kindu gitagwo buffer stock ni kuga atire faida yothe ndiri yaguo tondu kiania bwe ni giukaga kiania tuko ni gikaga atia ni kirokaga hingo ciothe ukoragwo na kindu gitagwo kanyamu wiigeire ka kindu gitagwo emergency nigetha kugiuka kiundu kinya biacara yaku ya betu ikata ya rugama ri ndukwambia guthamia ciana thukuru akora nyumba ni ya ukombora coke guthi na ukuita maritwa matagwetekaga tondu thina uri thina muingi muno ungigwa kwa waitonga maritwa ni mathaka so nduguthamia ciana ciaku kura ikara kuta lore na loreco kare ni mutha ni muthaiga nduguthamia ciana rori kundu gwitagwo mukuru wa Kaiafa kana kwa Njenga na ndiuga ni kuru tondu mundu hari ambagiriria so no nginya wa mbere ukorwo na kindu gitagwo emergency. Number 2 ukameka gacua biacara yaku ukirani rau ni guhoro wa mwaki ndu cio no wahutia muno andu aingi Kenya monaga kuriha insurance ri tari gutema late mbeca umuthi wa Mbuyu ngendeka washimani gwaku miaka eta na gutari kwa iyo ri na wele washimani mwario ndio gukuriha utakiri kwa iyo nduku gutiri kwa iyo ndugiuga uguo so the best thing ni kumeka business yaku ni secure ni ume insure at the same time no igire kanyamu. The other thing that utwigire matrola inere hari kindu gitagwo diversification na diversification maita mere mwetagwo concentric diversification yo gitagwo conglomerate ne gutadia baba na mami tondu mundu wetagwo Karisi ni endirie thimu wega na mbeca cia mbiriria gukari no guke handu arathiete kagura indo cia stock cia milioni 5 charger iracokera tuika charger ne yacenjio katigo kura tuikire kandu kuratuike type etugo na ararehete ingi cia bination ndakiumire tena DC menya ruwa ithia icia ngai cyandagwo thimu ikanyita na tangita riu ri ni athiete kagura stock ya milioni 5 ni cia ndekere yo itikwendekana what would happen kuo mundu mugi ni akoragwo na kindu gitagwo sense of business kana entrepreneurship uri ugire ukagura indo ciothe in moderation tondu no guke changes ingi ku affect business yaku wikore riu umuthi uyu nduri biacara ingi na nikio tugire hari hingo ciothe ugitia indo ri wa mbere wakoragwo ri mundu very keen no gatigagia mbeca tukita kindu kiu kingimukora milioni 5 nere igirire na thirikari ituika ni cia dampore no kundu kuna ni collapse ke biacara so ni kwendaga wisdom na andu a biacara matiokaga gutuana taudigera mundu oke gwakwa rehe ngiri 5 kunyona tondu icio nyendehagwo nacio by the way ku mundu ni gwakwa niko hana ndege kwambaga kurihwo mbere ya guka ndona ndege wambaga kuriha mbere ya kumingira nigetha ungigatuika wa gucenjio tore ugire agenirie muno hari ka policy gake kagenia muno ga Karisi ati ungire handu cokagirio mbeca mahinguraga wallet kono ga strategy auto sustain business no gakiri undu othe ukiri pros na ore conscious na njui tugukiaria
Aha, kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini nĩgetha twambe tũheo mamwe ma marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria metha-inĩ ya mohoro. Nĩ tũgũcokereria na ndereti itũ.